Nindakugeithia murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani ogocio kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe tunyitanire tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira rwiga rwa mana. Hane haria tuthomaga kiugo kia Ngai tugakirianira tukomaniriria tugekirana hinya tukahoyanira na tugatuika kirathimo mundu na uria ungi. Thabari ino no irituhe ungimithie wi wika na nikio tukaga tugakorwo turi hamwe tukanyitanira na tugatuika andu a kumaniriria na gwikira hinya tugithie thiini wa muturire uyu no tugire Ngai witu angirogocwo. Ni ndakena ni kunyitanira nawe na ndetikia ati wega wa Ngai na tha ciake ni thie nambe gukorire hamwe nawe ni akuonekanire agutuga na agatuika wega. Ndenda tunyitanire na Austin Muturi tuine rwimbo rwake twendete, rwimbo rwega muno ainite kuma irathiro ria riua nginya ithwiro ria rio tondu ni Ngai ututongoragia na wega wake no tugi wake ugakorwo ri hamwe na ithwe ikinya kwa ikinya kuma irathiro kinya ithwiro ria riua. Austin Muturi na rwimbo rwake Ngai we niwe uturoraga na Ngai ni aguturathima tukinyitanira muthenya wa umuthi turi hamwe. Ikira nguo cia kigoco twire mwathani ni woturoraga na ritwa riake rirogocwo. Haleluya, mwathani rogocwo, wega waku urotura. Amen. Haleluya. Ni Ngai uturoraga na ritwa riake riyuritwo ni tha. Mwathani arogocwo. Ngai we ni uturoraga na ritwa riyuritwo ni tha. Eo tukinyagererio tugira otukorere atwekoro wene turagagira akwaritia gutera torigaringa tumairariro ria riora aginya ithwiro ria rio ritwa ria Jehova Ngai riro tumairariro ria riora wakinya ithwiro ria rio ritwa ria Jehova Ngai riro. Haleluya, mwathani urogocwo, ritwa riaku rironeneha. Amen. Ni Ngai uturoraga na noyo tutongoragia ikinya kwa ikinya. Amen. Iwotomaga mbura yure ikagunya mĩno yothe gĩthecere mũrungu gĩgakũza ũtũmaga nyeki ĩkũre ĩrĩrĩagwo nĩ nyamũ ũgakũria irio iria irĩagwo nĩ andũ kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩro kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩro. Amen. Rĩtwa rĩaku mwathani rogocwo kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithwĩro rĩarĩo. Rwĩmbo rwega mũno tũrainithio nĩ Austin Muturi. Ngai witũ angĩrogocwo. Ngai ũtongoragia ciana ciake ikinya kwa ikinya. Ngai no age gukuonia mapu yothe ya kuria ũrathiĩ, no age gũkũhe rũgano akwĩra wakinya haha nĩ ũgũkora mũtĩ, nĩ ũgũkora karũĩ wambate, aca akwĩraga thiĩ. No ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ rĩrĩa twĩra tũthiĩ tũtithiaga tũrĩ aika, akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ agatũgitĩra na agatũmenyerera. No mũthĩ nĩ ngwĩciragia ũrĩa Ngai atongoririe mũthuri wetagwo Ibrahimu. Ibrahimu rĩrĩa Ngai amwĩtire ndamũheire map kana akĩmũhe kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ blueprint, akĩmwĩra ũũ no nĩguo ngeka na ngeka mũthenya mũna. Amwĩrire Ibrahimu uma bũrũri ũyũ ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngakuonia. Maandĩko mauga atĩ ibuku rĩa Ahĩbĩrania 11 wa kanana kana Hebrews 11:8 nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ Ibrahimu rĩrĩa etirwo athiĩ bũrũri ũrĩa aheagwo ũtuĩke igai rĩake nĩ athĩkire na agĩthiĩ ona korwo ndamenyaga kũrĩa athiaga. Ona korwo ndamenyaga kũrĩa athiaga, noguo nĩguo wĩtĩkio ũkoragwo hana.
tika maita manini kana nĩ maita maingĩ ũkoraga ndũramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ ũramenya Ngai nĩ agwĩtire, nĩ ũramenya Ngai ena muoroto na mũbango na mũtũrĩre waku, no ũngĩrwo ũtarĩrie ũrĩa kũrathiĩ na mbere ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gũtarĩria. No ũndũ ũmwe ũkoragwo wĩna mwĩhoko naguo nĩ atĩ Ngai nĩ aragũtongoria. Ngai nĩ atongoragia Ibrahimu. Wĩtĩkio nĩ amenyaga atĩ ona ndathiĩ ndakora kũndũ kwĩna mathĩna, tũgathiĩ tũkahĩngĩca na Loti, tũgathiĩ gũkagĩa ng'aragu ngekora nĩ thire Misiri, maũndũ nĩ mahĩngĩca, ndirĩ wika, Ngai arĩ o hamwe nawe. Na reke ngwĩre ona wathiĩ Misiri, mũthamaki wa Misiri we mũtumia waku, Ngai no ĩmwĩra ndũmũcokie tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Ndiramenya nĩ harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũraigua ũhana ta Ibrahimu atĩ ndũramenya kũrĩa ũrathiĩ. Nĩ ũramenya nĩ Ngai wagwĩtire thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa ũrutaga, nĩ ũramenya nĩ Ngai wagwĩtire thĩinĩ wa biacara ĩyo ũraruta, kana wĩra ũcio ũraruta, ũreri ũcio ũraruta ũhana ta mũciari, no ndũngĩhota gũtarĩria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũraigua wĩ confused. Ũngĩacemanire na Ibrahimu ũmũrie wathiĩ kũ mũthuri? Ndiramenya kũrĩa ndĩrathiĩ, ndathiĩ kũrĩa ũrĩa wanjĩtire njĩra atĩ thiĩ kinya rĩrĩa akanyonia, ũkamenya atĩ nĩ wakinya ndiũĩ. Na ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ nĩ atongoragia makinya makwa. Niho ũraigua ta ũrĩte, niho ũrakinya ũkoria Mwathani kinya ha, ndĩ hakuhĩ gũkinya, Mwathani nĩ nguhĩrĩirie. Aca, reke ngwĩre, the most important thing nĩ kũmenya atĩ ndũrĩ wika, akoragwo arĩ hamwe nawe. Gwĩ kwega kana gwĩ kũũru, atongoragia makinya maku ikinya kwa ikinya, na gũtirĩ hĩndĩ ũthiaga ũgakorwo wĩ wika. Ndĩ haha nĩgetha ngũmĩrĩrie my brother na my sister, ndũgakue ngoro, ndũgate mwĩhoko, ũmenye ndũrĩ wika. Nĩ kũrĩ ũgũtongoretie, no age gũkuonia mapu yothe, no age gũkwĩra nĩ kilomita cigana itigarĩte wĩgakinya, no ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ nĩ agũtongoretie na thĩinĩ wa ngoro yaku no agũtongoretie. Maũndũ me mega kana me moru, ndũrĩ wika, nĩ agũtongoretie, na mũthenya ũmwe wa mĩthenya no ũrĩmenya wakinya. Reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩega kiumaga hega. Tokorwo wĩ hatĩka-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũrarigwo gũgũthiĩ atĩa? Ona mwana aciaragwo na ruo. Reke ngwĩre ruo rwaku rwĩna gĩtũmi. Ibrahimu onokorwo nĩ ũrathiĩ na ndũramenya kũrĩa ũrathiĩ, hena gĩtũmi, tondũ nĩ kũrĩ njiaro igaka thutha waku igocage Ngai, tondũ Ibrahimu nĩ athĩkire onokorwo nĩ athiaga kũrĩa ataramenya nĩ kwa arathiĩ. Thiĩ na mbere kwĩyũmĩrĩria, thiĩ na mbere kwĩĩkĩra hinya, ndũkaigue ta ũrĩte, ndũkone ta ũra miss out. No menya rĩmwe nĩ twĩgerekanagia na andũ arĩa tũkarigwo Mwathani, karĩo niĩ ngũtũra haha, nĩwona ũrĩa mathire na mbere. Ndũkamake, Ngai aragwĩkĩra mĩri. Ngai ndaragwĩkĩra mĩri ya generation ĩmwe to yaku. Mĩri yaku nĩ wega akua Daudi arĩa magoka mĩaka magana ĩrĩa ĩgoka. Ngai e hamwe nawe. Ngai nĩ mĩri aragwĩkĩra, onokorwo nĩ ũrona state ya confusion, ndũramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Ngai nĩ mĩri aragwĩkĩra, aratongoria makinya maku ikinya kwa ikinya. Ona rĩrĩa wona ta ũrĩte, ti kũra ũrĩte, reke ngwĩre ũrĩa mũbango-inĩ wa Ngai no ũragũtongoria. Rĩrĩa wakinya handũ kaũndũ gakahana ta kaharagana, na nĩguo ũrarĩ na mwĩhoko, ndũkamake, ũrĩa makinya-inĩ ma Ngai no agũtongoretie. Ibrahimu nĩ angĩaiguire ũguo rĩrĩa mũtumia wake oirwo nĩ Firaũni. Nĩwaririkana kũrĩgagwo nĩ my sister, na akĩoyo, no nĩ kũrĩ Ngai wacokire thĩinĩ wa ũhũthũ wa Ibrahimu. Nderire Ibrahimu kaĩ kĩrimũ atĩa ndũngĩhota kwĩra? Aca, athire akĩra Firaũni, geria ũhutie mũtumia ũcio, na reke ngwĩre akĩriricwo. Nĩ kũrĩ Ngai ũkũrũagĩrĩra, ona rĩrĩa ũrona ta ũrĩte, ũreciragia nĩ gwĩteithia ũreteithia, wekora mathĩna-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũkũrũagĩrĩra, atongoragia makinya maku. Ona angĩkorwo wĩ handũ ũrona you are totally outside the will of God, atĩ gũtirĩ will ya Ngai, warora mũtũrĩre waku ũkamenya haha Ngai ndarĩ eho. Nĩ kũrĩ jamaa yetagwo Jakubu, yathire handũ yũrĩte, Ngai akĩmũkora akĩmũria haiya, ũguo nawe nĩ ũkoragwo gũkũ. Reke ngwĩre akoragwo hamwe nawe wherever you are, agũtongoragia ikinya kwa ikinya. Nĩho ũrona ta ũrĩte, na rĩkorwo amwĩra Mwathani thiĩ na mbere kũndongoria. Ndikwenda gũtongoria mũtũrĩre wakwa, ndikwenda gũtongoria na gwĩcompare na andũ arĩa angĩ, ndikwenda gũtongoria. Maandĩko maratũra ibuku ya Proverbs 3:6 atĩ mũtrust kana ũmwĩhoke na ngoro yaku yothe, na tige gwĩtirania na ũũgĩ waku. Thiĩ na mbere kwĩhoka Ngai, thiĩ na mbere kũmũcũthĩrĩria, nĩ agũtongoretie, ndegũtiga, e hamwe nawe. Rũgano rwaku rũkarĩkĩrĩra wega, ĩra andũ matige
kwandika rugano rutire rurathira. Your story has a great ending. Tondu ni kuri Ngai ugutongoragia ikinya kwa ikinya. Na riro gakinya handu cuthiria muturo waku ni ukamenya Lord, ndiamenya niki giatumaga nyonekane directionless, nyonekane ta njurite tetiramenya kuria ndirathi, no ndacuthiriria ni ndona uria wekaga tondu maundu rumwe tumariaraicaga in hindsight. Ngai witu agirogocwo. Tucokerere Austin Muturi na rwimbo rwake muthenya wa umuthi, na niru rwatwikire hinya na rugatuumiriria ni kuri Ngai uturoraga na maitho mayuritwo mega, na kuma irathiro ria riwa nginya ithuro riario ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Hallelujah. Mwathani arogocwo na thengiũ muno nĩ ũndũ wa kwĩrorera na kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Amen. Mwathani ũrogocwo. Utumaga mbura yure ĩkaunya thĩ yothe. Amen. Mũthenya waheire riũa rĩarathire andũ aku ũtheri, ũtukũ mweri ũkĩgayania maria marĩa manene makĩgĩire nĩ ũndũ waku, ũkĩmaiga na ũkĩmaigĩra mĩaka kuma irathĩro rĩa riũa ũkinya ithũĩro rĩarĩo. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai kuma irathĩro rĩa riũa ũkinya ithũĩro rĩarĩo. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai Amen. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rirogocwo kuma irathĩro kinya ithũĩro rĩa riũa. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rirogocwo na rironeneha. Amen. Kariuki Batia, my brother, nidakena nigukuona rĩngĩ. Thank you so much. Ngai akũrathime. Gladys my sister, wĩkĩrathimo. Jenny Munyere, nidakena nigukuona. Peter Njoroge, my brother, thank you so much nĩ ũndũ wa message yaku. Kamũre Ngogoyo, welcome back. Nidakena nigukuona rĩngĩ nĩ ũrĩte. Yes, ikinya gwa ikinya. Ngai akũrathime Peter Njoroge nĩ ũndũ wa message yaku. Ndũgakue ngoro harĩa ũrĩ wĩ mũbango-inĩ wa Ngai. There is nothing more, nothing less that you are missing. Ngai hamwe nawe. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩgiria Ngai accomplish purpose ĩrĩa arĩ nayo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Nĩ mĩri Ngai arakũhe. And one day you will look in hindsight na uge, Lord, now I can tell what you are doing. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekane mũthenya ũyũ wothe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ ona rĩrĩa tuona ta tũũrĩte, ona rĩrĩa twarigwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tũtikoragwo tũrĩ aika, ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ibrahimu nĩ athĩkire Mwathani mwega rĩrĩa wamwĩrire aime bũrũri wao athiĩ kũrĩa ũkamuonia, ona okorwo ndamenyaga kũrĩa arathiĩ. My brother na my sister no maremwo nĩ kũ-explain nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, no maremwo nĩ kũ-explain nĩ atĩa kũrahanĩka, no ũndũ ũmwe menaguo nĩ atĩ ndũmatiganĩirie, ũrĩ hamwe nao, na mũbango ũrĩa wĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre witũ Mwathani no ũkaũhingia. Tũteithie gũthiĩ na mbere gũkwĩhoka, tũtwaranage nawe ikinya kwa ikinya, tondu gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ũgakuma na thutha. Maũndũ mothe nĩ ũkoragwo moĩ na ũkamona, kinya marĩa moru ũtũmaga marute wĩra nĩ ũndũ wa wega wa ciana ciaku. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Tindani hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wothe, tũgitĩre no tũmenyere tha ciaku, no tugi waku ikorwo irĩ hamwe na ithuĩ, namo maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma umithio. Rathima mawĩra maitũ, rathime family citũ, rathima biacara citũ, na motungata maitũ, na maũndũ marĩa mothe twĩkaga matuĩke ma kũgacĩra. Nĩ twakwenda na nĩ twagũtĩa thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete, nĩ ndĩmũhoyagĩra. Ndaheo prayer request nĩ hoyaga. Rũciũ nĩ tũkoragwo na strong together movement harĩa tũhoyanagĩra, na ngĩkorwo wĩna kĩũria gĩgacokio ikoragwo ĩ Thursday in the evening. Nĩ ngaheana more details rũciũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ngwendete na nĩ ngũhoyagĩra. Asante sana. Thank you mũno.